Kerio Valley County ya Elgeyo Marakwet nikuo muthi President William Ruto nyitanire na aikari hamwe na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa kanitha amwe aria mekumumagaritie arĩ hamwe na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, Minister wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi gatagatĩ kangĩ. Na gĩkĩ arĩ gĩcigo gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ kwa ihinda. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie nĩ makũranĩte itemirĩria thirikari ya Kenya Kwanza nyitĩte arĩ kũhukia tharĩkĩra ici. I want to tell you to your face, we know you, we know where you live, we know what you are carrying. We want to ask all the criminals who are roaming in this valley to make sure that the remaining few surrender every gun they have. Leo kwa ushuhuda ya viongozi wa hapa na wananchi wa hapa, tumekuja kumshukuru Mungu kwa amani imepatikana Kerio Valley. Icaigu thirikari nĩ ikoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na gũkuruhanio na kũnyita mĩgwate arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nenda-inĩ. Rĩu mũmbunge wa Athiriti William Kamket akĩra President Ruto atacokirie kinya arĩa maratheremia kambeni ĩno. Mimi nataka kuomba hawa watu ambao wanatisha kila wakati ya kwamba waache vitisho baridi. Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kuna watu, Your Excellency, ambaye waliua watu, ambao walifanya program ya kumaliza watu, na ambao walikuwa naongozwa na huyu natembea governor ya pande ile, na ndio kiongozi wao ni former deputy president mwenye alikuwa anapanga kupindua serikali. Sasa hiyo group, wacha niwaambie, we have no time for you. Kenyans have no time for you. Na rais, usiogope. Hiyo watu wakileta ya kisirani, kamata. Kwani iko nini? Watafanya nini? Omwe wa arĩa Kamket akuruhanĩtie na gũbanga njama cia ũnyitani mĩgwate nĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Kamket akĩriũkia ndereti ya kuongerera itĩna rĩa wathani rĩa President Ruto angĩkorwo arĩa marakararia thirikari matikũgũagũa. Na wakicheza, rais, unajua mimi natoka kaunti ya 24. Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kwa manufacture rais akae 24. So wakicheza hata tunasambia wewe rais endelea kidogo. Kwani iko nini? Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩageririe kũrorohia ũritũ wa mĩario ĩno akiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari ĩtĩĩte gatiba, no gũkĩrĩ ũguo President Ruto ndaigana kũgweta kiugo o gĩothe gĩkonainie na mĩario ya Kamket, mĩario yake ĩkĩhinyĩrĩria ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Mwingine anasema sijui nini hapo. Mai kuona nchi yenye mtu anaenda tamu moja. Hakuna hiyo. Ile siasa ya duni ya ukabila na chuki na kugawanya watu, tumepata ushindi mkubwa dhidi ya hizo changamoto za siasa short-sighted. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ watho na kĩhoto nĩrĩga kũregana na rĩendekithia rĩa kuongerera mĩaka ya wathani kuma MCAs nginya President rĩrĩa rĩatengemanĩtio nĩ Senator wa Nandi Samson Cherargei kũrũmĩrĩra ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.